Ĩyo ndĩrakwĩra ũka wĩigue. Karibu, karibu, karibu. Nĩ thoko-inĩ ya Mũthurwa, mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa tũracemania na Anthony Kĩnugu e wĩra-inĩ wake wa o mũthenya wa kwendia nyama cia mĩtwe ya ng'ombe. Wĩra ũrĩa ũmũhete ngumo thoko-inĩ ĩno ti ũndũ wa ũtungata wake mwega tu, makĩria nĩ ũtugi wake na icanjama iria akoragwo nacio agĩta agũri ehĩtũkĩri. Ĩ nyamũ nĩ hĩu, nyamũ nĩ hĩu. Yakuĩrire nda nĩ kũhũra gũkũ, ndũngĩtomora ũhũtiĩ. Ĩ, sawa sawa. Na arĩa mamũmandĩkire rĩtwa Kamau wa mĩtwe kana Hello. Kau nako gakwaria nyitĩte haha karehirwo nĩ customer nĩ tondũ wa kũmenya kũnjĩta baba. Kamoka atĩrĩ, "Ĩ, daddy man, si chakula daddy nieke, daddy nieke." Rĩu ngĩambĩrĩria kuona interest na ngĩambĩrĩria kũgĩa na kaũndũ kau ga kwenda kũmaragĩria nyitĩte haha, no ndambĩrĩria kũmarĩria, mũriũ ũrakua coguo arĩ haha, ona mũndũ ũcio mwanake wakwa akaikare thĩ haha athiĩ anjĩkĩre gathubu. Oho wara wake wĩra-inĩ ũyũ no ũmũteithĩrĩirie, amu mbere ĩyo ndonaga agũri ta ũrĩa onaga ũmũthĩ. Nĩ ũkũgucĩria kũringana na speech ĩrĩa araria, tondũ nĩ mũndũ wa itĩo. Ĩ, na kũringana nginya service yake nĩ njega. Na nderetwo na thubu ũyũ, ndoka njũkaga na mbaũ, ngarengũrwo nyama ya mbaũ, ngerwo nĩ ũkũnyua gathubu, ngaiga ĩ nengare. Na waikata nĩyo ĩrathaburia. Makĩria ũyũ ũguo, ũndũ wa mwanya na Kamau nĩ ũrĩa akoretwo arĩ mwĩhoko kũrĩ anake arĩa marutaga wĩra gũkũ, amu aingĩ ao nĩ anyui a njohi na kaingĩ nĩ rĩrĩa matindagĩra atanahingũra wĩra ũyũ, no rĩu mararaga mahũniĩ. Na rĩu kwĩ hĩndĩ wathiaga hihi gũkunda agĩkũrũgamia ũgĩtiga gũthiĩ gũkunda ũkĩrĩa? Ĩhĩ, ona nĩ niĩ ndarũgamire, ona nĩ ndarũgamire ngĩmwĩra, "Wanjeri, niĩ ndĩraigua gĩthũri kĩhinganĩte, ndĩrenda ũnjĩkĩre gatopurĩa." Gatopurĩa akĩnjĩkĩrĩra. Ĩ, gatopurĩa nĩ gathubu karĩa ka igũrũ, gathubu karĩa ka igũrũ, karĩa ka igũrũ, karĩa ka igũrũ kena tũmaguta twega. Ĩ, rĩu ndanyua kau ngĩigua gĩthũri kĩahingũka. Rĩu ona ndathiaga kwĩmunya ngĩigua ai bado ndigũthiĩ kwĩmunya rĩu. Mũriũ wathiĩ kũnyua ũgĩkue andũ aciũrĩte kanyamũ. Rĩu haha nĩ ha macabara, nĩ handũ ha kirathi gĩa thĩ. Kũringana na Kamau, kũrĩ we wĩra ũyũ to wĩra tu, amu nĩ ũtungata ehotorete gũtungatĩra arĩa marutaga wĩra thoko-inĩ ĩno, amu aingĩ ao nĩ a gĩkĩro gĩa thĩ na tũbeca tũrĩa mathũkũmaga no twa igotũ. Wanjeri rĩ, nĩ tũmwendete, ona aria nyitĩte harĩ bado nĩ tũrĩaga indo ciake, na nĩ tũĩ atĩ thubu wake ũkoragwo wĩ fresh na nĩ ũkoragwo wĩ mwe nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Sawa, koguo rĩ, reke tũ promote Wanjeri na tũkorwo twĩ pamoja nake nĩgetha nake yake. Sawa. Thank you mũno mũno. Ĩĩ, na mau nĩ mawoni matiganĩte ma andũ arĩa makoragwo makĩrĩa haha ithe wa Kamau kana Hello ta ũrĩa akoragwo oĩkaine. Na mũno makĩria, gĩthomo gĩa bata nĩ atĩ kaba kũmenyaga ũrĩa ũraria na agũri aku kana customer aku, amu acio nĩo magũikagia ikinya mbere. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko ya Mũthurwa mwena wa Nairobi, ngetwo Njenga wa Mũingĩ.